season, Welteji. Seldom out of the first two can she cause Njata ya Faith Kipyegon ĩracangarara thutha wa kũhotana thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 1500 Hawaii. Kipyegon arang'ethanagĩra na ũcindani wa Diribe Wetji wa Ethiopia na Sifan Hassan wa Netherlands. Kipyegon aramathaga thahabu ya gatatũ mahenya-inĩ ma thĩ yothe amu nowe wahotete mahenya ma mwaka wa 2017 na 2022 na wĩtĩkio wake ũramũtindĩka kwandĩkithia rĩtwa rĩake ta mũteng'eri wa mbere kũhotana thahabu ithatũ kĩrũmanĩrĩrio ihenya-inĩ rĩa mita 1500. Ta mũtugo Kipyegon arambĩrĩria ihenya na mayũ na arayũkia ũtongoria wa ihenya na kuma hau ndanarekia gĩbara nginyagia ndagĩka ya mũthia. Kipyegon ararĩkirie arĩ wa mbere na ndagĩka ithatũ na sekondi mĩrongo ĩtano na inya turuma mĩrongo ĩnana na mũgwanja. Diribe Welchi wa Ethiopia ararĩkirie arĩ wa kerĩ nake Sifan Hassan araiganĩra na namba ithatũ. Mũruna wa Kipyegon Nelly Jepchirchir ararĩkirie ihenya arĩ wa gatano thengia wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa mbere. Na nashukuru Mungu sana nimeweza kuleta first goal back home na tuna hope for more medals. Thutha wa kũmathĩra Kenya thahabu ya mbere, wĩtĩkio wa Kipyegon ũkũmũcokia kĩharo hwaĩ-inĩ akĩambĩrĩria thabarĩ ya kũmatha ngoga ihenya rĩa mita 5000. Ihenya-inĩ rĩa mita 3000 na kũrũga ngĩrwa mwena wa arũme nĩ rĩraritũhĩire Akenya thutha wa kũhũmithio nĩ Sofian El Bakari wa Ethiopia. Abraham Kibiwot ararĩkirie arĩ wa gatatũ thengia wa kũgũa e hakuhĩ kũrĩkia ihenya. 1, 2, gold and Budapest. What is next? Akenya macokire kĩharo thaa ithano cia kĩroko kũmatha tigiti wa semifinal ya mita 800 mwena wa airĩtu magĩtongorio nĩ Mary Moran, Naomi Korir na Vivian Chebet. Ciehanda thaa igĩrĩ na ndagĩka igĩrĩ cia ũtukũ Kipyegon agũtongoria aruna ake kũmatha tigiti wa final ya ihenya rĩa mita 5000. Na gatũrũ ka ũhoro nĩ final ya ihenya rĩa mita 1500 mwena wa arũme kũrĩa Abel Kipsang na Leonard Cheruiyot magũkorwo makĩmathĩra Kenya thahabu ya kerĩ. Kenya ĩrũgamĩrĩire namba inya mũrũgamo-inĩ wa mĩthira ciothe na thahabu ĩmwe, betha ĩmwe na rũkũbũ rũmwe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi.